Gatho nyingi muno mwiroreri wa Kameme na tuthiete wega turenda kuigira thiini wa direct ya Shararũkũ na thengio muno ni gucagura Kameme TV ikorwo ikumenyithia rucini ruru na tugikorwo tukiaraniria njetagwo Ndung'u wa Mburu gwitu ni kuria Karatina thiini wa county ya Kiambu kuria turagithie na mbere na gwithugunda uria tugukorwo tugiaka airport twi haha twina mweshimiwa James Gakuya gwake ni kuria Embakasi North twina muruna wakwa haha gwitwo Kanyira akoragwo guku kwa Kameme FM na tuna mweshimiwa Kimani wa Ngũnjiri ni mubunge wa kuria uguo Bati turenda kwaririria headline ye haha thiini wa gatheti ya The Star na headline ire thiini wa gatheti ya The People Daily uhoro wegie mundu ugwitwo Raila Odinga na mundu ugwitwo Deputy President William Ruto thutha wa gukorwo mena ngucanio nene muno na ni kuragithii na mbere na turagithii na mbere na gukorwo tukiona ngucanio iyo iria yambiriirie weekend thutha wa Deputy President William Ruto gukorwo akiuga kana gukorwo akianirira na njira nene muno ena marakara maingi muno ati Raila Odinga thutha wake gukorwo ena handshake na President Uhuru Kenyatta handshake iria ikoretwo ikiariririo muno kuma hindi ria hanikire mweri kenda mweri wa gatatu ati riu ni njira imwe ya kugeria kumuhamurithia kuma kiama-ini kia Jubilee mutongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ne anyururitie miario iyo akiuga ati mundu ugwitwo Deputy President William Ruto ne agirire gukorwo akihewira ungi no ti gutindaga akiaririria ciake reke tuigue horo cio wega kamwira twaririirie. Sasa wale nataka niwaambie hamuwezi kunifukuza ODM ati mkanifuata ati mnanifukuza Jubilee, haiwezekani. Ni mieri iria thiete na mbere kurora kiratongoria mũng'ethanĩro matongoretio ni Raila Odinga umuthi Raila akihithuria mamwe ma maria mariririe na President Grimiti-ini yao undu uria roiga umakitie William Ruto mieri iria Ruto anyururitie na njira nene. Hiyo daraja tunajenga pamoja na Uhuru na Kalonzo na Mudavadi na hata yeyote ambaye anataka kuingia katika hiyo jenzi tunasema karibu. Wakisema sasa tunaingia kama wa Kenya, si wananasa peke yake. Tunaingia wananasa na wana Jubilee Canaan. Wasijifanye wao ndio wanaendesha vita dhidi ya ufisadi. Ni sehemu gani ya katiba inasema ati mbunge wa upinzani ama mbunge yeyote ama mwanasiasa yeyote amepatiwa jukumu la kupigana na ufisadi? Mraiga Ruto ni gacira aracaria ka uria agutiganiria kiama kia Jubilee na nikiarehocia hari Grimiti ya Raila na Uhuru Kenyatta ndereti ya ucenjia wa gatiba igikuruhanio na ndũgamano ino. We didn't chase him from ODM. He left on his own and most likely he's planning to leave Jubilee on his own very soon rather than later, because the way he's talking looks like somebody who's on his way out. And let him not look for scapegoats and blame game when he has decided it is time for him to leave, because it is normal for him to leave parties. Nia yake tunajua, he wants to destroy the goodwill amongst two great leaders of our country. So therefore sisi hapa nyuma, we know where we want to get at as a country, we know what it takes, na tumefanya yote haya, personal sacrifice. Some of us could not sit on one table with other leaders, but now we are doing it only for the purpose of unity in our country. Ruto ni atateire icera ria kicigo-ini itiganite cia bururi akiuga arathiururuka gukinyaniria kioneki kia president no ti njira ya kwimathira ngumo ta uria atongoria mũng'ethanĩro mareciria. Tuache siasa ya zamani ya ukabila na chuki na migawanyiko na kisirani, tuungane, sisi ni ndugu moja, wananchi wa taifa la Kenya. Abuge Kiswahili makihita gukanyita Ruto mbaru mwaka wa 2022 mũng'ethanĩro maroiga cindano yake iriko no haria mambite kuhinga ritho hanini mahinda makinyanire. Mumshikilie mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, mutembee na yeye, tutembee na yeye kwenye safari hii. Tufaa leo, situmkumbuke pia huko mbele. Kwa hivyo 2022 tutakuwa na mheshimiwa Ruto, tutakuwa na wewe gangari mpaka 2022. We are prepared for him, and when the time comes he will see what ODM is made of. Sasa wacha atangatanga, lakini time ikifika vumbi ambaye ataona hajawahi ona before. Sisi sio wale watu wengine wa zamani, na hawawezi kunitisha, hawawezi bana, kwa sababu mtu nimechaguliwa na wananchi wa Kenya, ama namna gani?
ndũgamano ĩno yothe ĩkĩerekerio thuti ya ũtongoria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Haya, twambike ndereti hau. Ũngĩnyita ngathĩti ya The Star yugĩte onayo atĩ yũrĩtie kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arageria gũkorwo kana gaka nĩ gacĩra arenda gwĩtemera gakuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-4-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5-7-8-8 7-6-6. Ruto nĩ kũgeria arageria kuma Jubilee mheshimiwa. Mbere na mboro no wega kwamba kumenya kuria Jubilee umite. Wambere tumenye ati Jubilee yakorirwo kuo thutha wa korwo twina kiama gitagwo URP na kiama gitagwo TNA na nicio ciacaririe kiama kiria mangihota kuringana kio me hamwe na niho Jubilee yaciarirwo na njoke njuge atiriri turathire Kasarani muthenya barigici turagĩa na absolute ya ciama URP kimwe TNA kiria kingi ciama citagwo na Newford Kenya and many others cia Kalebedire na iringi ndutiri hindi Ruto angiruta wĩra wothe utuike wĩra wa kũrĩra thĩ na no wega kũmenya atiriri kiama kia Jubilee ti kia mũndũ binafsi na ona korwo gũtirĩ na structures utongoria ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jubilee ona ithuĩ tũtingĩtĩkĩra ũrĩre thĩ na tũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra ona ithuĩ kĩama gĩtuĩke atĩ kwĩ mũndũ ũngĩũka akĩmomore twĩkuo tondũ ũthirĩ mũndũ tũngĩ akorwo ngamĩra ũrĩa ingĩragia kĩongo gacoka kaingĩra na mwĩrĩ niĩ njugaga handshake nĩ handũ eri nĩ ya mũnene na mũndũ ũcio wĩtagwo Raila no hatirĩ handũ Jubilee twaikarire thĩ tũkĩbanga kana tũgĩthiĩ NDC tukiguithanĩria ati makinya nĩ maya na koguo mĩbango yao nĩ yao marĩrĩ no ti ya kĩama koguo rĩ kĩama gĩcawa na kĩama nĩ andũ arĩa metagwo members na membership ya kĩama nĩ wega make decision tondũ gũtirĩ hĩndĩ decision ĩngĩmĩkwo nĩ mũndũ ũmwe ngenda kũrĩkĩrĩria kuga atĩrĩrĩ Ruto agĩcirĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kũingatwo ODM andũ magacoka makamũkora Jubilee mana kũmũingata bro andũ ngona nĩ njiguaga ngĩkerwo na ngĩturwo mũno ndũngĩtuĩka we woka wĩ mũgeni ũhĩrwo nĩ woka mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩ ene ũcoke ũtuĩke atĩ ndũratambũra andũ amwe me mũciĩ ũcio na nĩ wenda gũtuĩke atĩ we nĩ wakomodetwo mũciĩ ũcio it can't happen gũtirĩ waigua mũndũ ũgũtwo Raila Odinga oiga atĩa oiga manyitanĩte na mũnene makanyitana na mũndũ ũretwo Kalonzo Musyoka makanyitana na Mudavadi koguo manyitanĩte mahũre Ruto na angĩkorwo kĩroto kĩao nĩ kĩu gũtirĩ kũndũ mangĩkinya na nĩ ngũkwĩra ũguo mũthenya barigici na ti ũtukũ atĩ mũndũ gwĩciria atĩ nĩ mũndũ wa gwĩciria atĩ Ruto atĩ nĩ maĩ ma kũhĩtũka haiwezekani tondũ a Kenya reke ngwĩre ũmũthĩ ndũmathime ũmenye kũrĩa marĩ na Kenya mena mũndũ ũcio na ũguo nĩguo kũrĩ koguo ũmenye acio angĩ acio nĩo morĩte njĩra koguo niĩ ndĩrenda kuga Raila ndaganeciria atĩ gacĩra gaka nĩ kwaga kamũkinyia agacoka gwake ODM agacaria gĩtĩ no Jubilee akamĩtiga intact andai kũndũ kũmĩtwara Kanyira ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ndĩ mũthathaũri wa politics kana njuge political analyst itakwenderera mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ tondũ niĩ ndĩ mwandĩki wa mohoro aya nĩ ateti no ngwĩre ũngĩrora gatagatĩ ka Raila Odinga na William Ruto kũringana na andũ a Kenya ũrĩa marona na tũkĩaria ũhoro wa Mount Kenya region President Uhuru Kenyatta ndangĩaingĩrire tiga nĩ Ruto tũrore maũndũ marĩa Ruto magatũma athurwo ngĩrora ta mũthathaũri wa ndeto nĩ arũgami nĩ mũndũ faithful nĩ augire we ndakũrũgama agũsupport Uhuru Kenyatta miaka ya mbere nĩ tuoka twakona mathĩna maingĩ arũgama na Uhuru Kenyatta wa gatatũ gatiba ĩno ĩreheire mũrigo mũnene a Kenya makĩrĩra mũnini wa President William Ruto nĩ amĩregete wa kana andũ aitũ a Mount Kenya matingĩtĩkĩra ndũgũ ĩrĩa twatũraga tũrũaga na nĩ twaiguanire tũcokerere mbara-inĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi hatarĩ korwo mũndũ nĩ ahũrwo na gĩtũmi kĩroneka nĩ ũndũ ũngĩ no hatirĩ gĩtũmi ona kĩmwe so far kĩngĩonania atĩ Deputy President ena thĩna andũ Mount Kenya
wa gatano nĩ athiĩte na mbere kũingĩrana na andũ na nĩ mũndũ approachable kũringana na ũthuthuria tuonaga koguo ona thaa ici maũndũ mathiĩte makĩritũhaga magathũka ngumo yake ndĩracoka ũguo nĩ kuonania atĩa Raila Odinga ndarĩ na comparison o yothe na Deputy President William Ruto ona tũngĩtua gũthiĩ gĩthurano-inĩ. Ningĩ wa mbere tũcoke tũrie atĩrĩ Raila Odinga rĩ nĩkĩ areheire Kenya? Raila Odinga no atũmĩte andũ aitũ mathĩne nĩ ũkũririkana mĩrũrũngano yanekwo gũkũ mbathi gacinwo mawĩra makarũgama andũ aitũ magĩtahwo magĩtuĩka thĩni. Handshake yoka rĩ ĩna ngugo ũndũ ũmwe handshake ĩyo yarĩ ya andũ erĩ na nĩ njega gũtirĩ mũndũ ũngĩkararia ũhoro wa handshake no ndĩgakorwo ĩrĩ ya kũgeria gũka gũikia Deputy President kuma Jubilee kũmũtindĩka ũngĩrora popularity kana wendo wa andũ harĩ mũndũ gwĩtwo President Uhuru Kenyatta tondũ tũragĩthoma kinya Facebook cia social media tũgathoma na maũndũ marĩa mangĩ andũ ti akenu getwarie wa mwega ũcirĩtwo wa mũru na I think Raila Odinga ndokire gũthondeka Jubilee okire gũthũkia. Tukirora history yake Akenya nĩ mamenyete nĩ twathurana na nĩ kũrĩ maruo tuona kuma kinya hĩndĩ ya referendum na rĩu kũratuka referendum no ĩkwo referendum ya Kenya moyo ũndũ ũmwe no twĩke referendum nĩ ũndũ wa kũnyihia mũrigo no referendum ĩno no ereme angĩkorwo ĩrenda gũthondekwo ĩthondekere andũ ite to no tuge tweherie women rep kugucĩrĩria Kenya tweherie MCAs tweherie andũ arĩa nominated no hahithwo kaũndũ tũthondeke gĩtĩ na gĩtĩ ndeto nĩ yagĩkorwo nĩ ya kũnyitana nĩ ya gũthondeka gũteithia mũndũ ũmwe kana andũ erĩ mbũrũ niĩ ndĩrauga kũringana na thikĩrĩria andũ na ngaigua direction ĩrĩa gathiyo tũngĩkeherio Akenya merwo atĩrĩrĩ twĩ direction ya Raila Odinga no karũgama kĩũria nĩ gĩkĩ President Uhuru Kenyatta augire mimi nikitoka naachia William so unless athiĩ auge atĩrĩrĩ mimi I have changed my mind siko na William Ruto so far andũ nĩ moĩ atĩ President Uhuru Kenyatta na William Ruto marĩ kĩndũ kĩmwe. Hĩndĩ ya campaign augaga mimi nifanye yangu 10 yes alafu William akuje afanye yake 10 Mheshimiwa ngekuria atĩrĩrĩ na kĩũria gĩkĩ nĩ ngwenda gũcokerera na nĩ ngũrĩtie kaingĩ ma March 9 3 nĩguo arĩ mũico wa kĩama kĩa Jubilee acha hau nĩho gĩakuĩrĩire gĩtikuĩte kĩama kĩa Jubilee na njugora Mheshimiwa agakuĩuga harĩ kĩama nĩ gitũ ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ tũrũgamĩrĩire kĩama tondũ nĩ ithuĩ tũthurĩtwo na kĩama kĩu na nĩ tũkora tweherie attitude ĩyo ya andũ kwambĩrĩria gwĩciria kĩama nĩ kĩa mũndũ na nĩkĩo kuona ona ODM rĩrĩa raugire ma support ũhoro wa kĩrĩa wa VAT rĩ ona na kĩama kĩrĩa gĩkuĩte andũ acio nĩ mareganire nake ODM koguo rĩ Kenya nĩ yathiĩ gĩcenjagia nĩ tũkwenda kuga atĩrĩrĩ Gakuya witũ my brother na nĩ ngwenda kuga ũguo rwĩmbo rwake rugĩte nĩ njangĩte o kũraya ma tũtigũcanga rĩngĩ tũtikũrũra rĩngĩ kĩama twĩ nakĩo tondũ kĩndũ kĩrĩa tũngĩtigĩra ciana citũ tiga agenda 4 agenda 1 nĩ korwo twatigĩra andũ kĩama kĩna mĩri kĩama kĩna direction tondũ kĩama nĩkĩo gĩcokanagĩrĩria andũ nĩkĩo kĩrehaga thayũ thĩinĩ wa bũrũri na ciana citũ irũmagĩrĩrwo tũngĩkorwo tũthondekete na nĩkĩo mũgĩkorwo ugĩte rũru rũtarĩ njaũ ti rũru koguo rĩ ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ handshake yokire yarĩ mũbango wa kũraga Jubilee no Raila nia yake na ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ ũngĩ ndĩrauga nĩ ũndũ wa track record ĩrĩa ĩho ya history ya mũndũ angĩkorwo he mũndũ ũrũgaga ngari ĩgĩthiaga ageka acrobat na ndomire na akehura na akambĩrĩria gũthiĩ rĩ no Raila auma akĩama gĩthiĩte speed akarũga ageka acrobat akehura rũkũngũ arũgage ngari ĩgĩthi kũgwa akaingĩra kabathi kangĩ ĩyo nĩ rekondi koretwo ĩyo na timwe ona nginya magakarania na ithe na kĩama we nĩ ũĩ nĩ makaranĩtie na ithe mũno makagucia nĩ ũndũ wa kĩama gerega statement hau erire ithe and this is on record erire ithe augire atĩrĩrĩ we na ithe rĩ na ũhoro wa siasa rĩ hatirĩ handũ ũithe wake ũrokĩra acio the only yani ageragia kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ũũ nĩ baba rĩ
relationship yakwa nake gukorwo ari baba ri maundu ma siasa na siasa ri ni maundu mere tofauti na we ti baba wakwa siasa-ini riu no igua riu augite ati ithe tiwe ithe waka wa gisiasa ri no ambe yuri ati kaciarirwo nu na ngima yuma ake mutuine yuma mutuine ne tuge atiriri ongora kundu kuingi muno ria gugukira ukona mundu aumira ena kaundu ri aingi ne maumiraga aria makoni utongoria wa ithe tarutari Uhuru Kenyatta ri ritwa ria kire anyitira ku twatamba na ritwa reka ngwira kindu kimwe kia makirie muno na gikihaicia Uhuru Mugai wa Kenyatta hinya muno ni ndigicagire riria Uhuru twikanu ambeirie kwaria nake mbere horo wa siasa ri atumia maugire atiri na ngiona horo ucio wina uritu munene muno makiria na ngwĩcia hinya ucio niguo Uhuru mbukire naguo tora tugande kau bakana kiria aririe harundo aria atumia kauga ati haiya taigua araria taithe kiugo kau nĩ kĩa bata mũno gũtũririkanage atumia era mainagira ithe na kĩrĩ makigwa Jomo nĩ ariũka maugire aiya ugue araria taithe koguo rĩ iwe kamũhe boost na mileage ta andũ itu nĩ mendete Kenyatta mũno makiria nĩ ũndũ wa gũkorwo founding father ndirauga mũnene witũ natongoretie wega na meciria make no makorwo memega mũno ma bũrũri no nĩ njũĩ niĩ nĩ opposite ũrĩa Raila arekate areciria Raila rĩ na tutigathie nja na tutigathie handu wake tutekumenya turageria kuga Raila purpose yake ya handshake ni guka kwiciria ure kuraga Jubilee na ure kuraga Ruto. That is exactly the point. No twauga atiriri ithu tunandu hokeku twitigerete Ngai na tuthigithiruka miaka mero githurano giothe tukiugaga uyu 10 no 10 tutongoretwo ni muthamaki tugicoka tuyuka na ikutuko ya moko iguru ranyo na ukihoya haha tugitongorio ni muthamaki tukihoya na tukiuga Ngai aturekere akorwo twiteithie mundu ni undu wa gukinyanga na siasa-ini na tuteithie tuge na utongorio na tukikage naguo tutigete ya ni ithui tukauga na wanga wa Ngai wa mbere tu twacoka mawa magucokia ngatho iyo ni point imwe wakerumia atiriri Ruto handu hothe ramuona agithie ndarathie baratha agathi siasa and I want that to be in the record anathi handu wa initiate kindu kuhingura project kana harambe kana gwika maundu maria me manifesto-ini ya Jubilee ni mwareka aikoe mundu nyitite manifesto ya Jubilee piore ni Ruto tondu athi akiuga haha tugeko na haha tuguthio riu ri Raila ri ni atige waste time onoka akuge ndoi ndungikuga weru na cuka mweru wicie ndronekana he mundu wageire na bata akigwa nekwenda gwiteithia uthie bata munene neruri-ini akirigwa gwika ate tondu akirisi yake ndiramwira ki ni kuoneka njaga yake ni urekire oire karunyeki akigira haha ritho-ini uguo akeheni hakiri riu ri nie ndironeka no mwiro wothe wiki mwiro wothe winja akirikio rieka ekaga koguo na ithi haha ri ni turaramenya mundu ona ungiitha na runyeki ni turamenya kuria wikite ate reke njurie kiuria tondu Mheshimiwa no weka wega muno watetera kiama kia Jubilee na ukauga gi strong muno no reke nyambe nguri ndinauga atiriri na nau nyambe ndikiega na kuya nekugite uguo kiama gitu tutina structures on the ground hau ne mogwenda guka ono no agitena structures ground ri twina jumbe strong haya na ni wega uguo na ni wega uguo no wauga okay reke twanjiririe na history hari uguo ya 2000 gucia kwa 2001 hari ya Kasarani Raila agiuka na kiama giake kia LDP magiuka magiuka agituo secretary general wa kiama gia Kanu chairman wa Kanu na Ikuru district kuma hau kiama gia Kanu gitimenya mbere na thutha nako githia gicoka rivathi riu ri nioka aingira thiini wa kiama kia Jubilee kiama gia Kanu Mheshimiwa ni mwageretie muno tondu kiari na structure kuma thi nie ndi mwana ni ndamenyaga nginya gia chairman wa kiama gia Kanu gicagi gwitu no kiama kia Jubilee ri maundu macio mothe Mheshimiwa gutire mboro wabe menye koguo ri nita kiama nita hadi sheki hatire maja ere yari maja ya Kanu na LDP eno hatire maja no mundu no uri umwe maja ikituika na gukari nithu tugatua cira no mwaka tukalete ta Jubilee tutigediza idirwo na no mundu no uri umwe na mundu uyu uri mundu no uri umwe gwitwo Raila na Raila uyu uri oka aingira kiama-ini gitari na structure kiama foundation yakio nita yakitwo muthangai kia Jubilee atakingirite mbona no agire kwamba kugania gutharia bible ikirite Raila arugamite na maguru make thiini wake magitagwo ODM
Tuamwe. Tuamwe. Kinya bunge ri leadership yake ri ndari amemomora iri uria ya mungethaniro minority. Tuamwe. Koguo ni ndirauga uhiki wao na uhuru wa manja ni wa ndwiri. Ti wa Jubilee. Ni hau ndi muira kuguga kurugama njuge atiriri. Hatire handu Jubilee ta kiama kia affectetwo ni mundu gitagwo Raila Odinga. Kire Raila Odinga arenda ni kuhuthira gacira kau ka urata wao na munene kumomora. Na njira wa ni turauga atiriri. Munene tutire ndini hakwa wana ndi ndiramenya uria wendu wake uri. Tondu weri ndi ndiramenya finally ni atia. Tanyitirira point yo hau mwecimbwa tondu ndirenda mutwire atiriri. Giki kiama kia Jubilee tondu ni kianjia guthingithio ni mundu na ni weka wega muno mwecimbwa wauga arugamite na maguru make meri ethiini wa kiama kia Jubilee. Akoya kimuti kinene muno akanjia gwika uguo kiama kia arugamite kiama kia ODM. Riu agaikara uguo agithombothaga kiama kia Jubilee. Kiama giki kia Jubilee ri foundation yake ori ihana atia kana ni kuhold abonyithira point yo mwecimbwa tabeti wethi muno au ni otoroka thank you ketuwe thimu gatheru Tungwa boro oro akumo kwa ta brother utire na uruo na hanini nuguo kama eno kwega kama no gicige kuoi thank you muno ni gutuhurira thimu gatheru ata kimwe mwana witwa kama ndi mwikiragira broko Andu othe ngathikimira gutie TV ingi igutiga Kameme TV niguo na tugacokia ngatho muno igeria James gakuya muno makiria ajabe thoma mohoro ndageithika muno tawo kanyira kanyira wa wasira ni na jabe no ya kuria bahati na muthuyo na mwetinio wa kuria yake ne bahati etagwo kamani wa goji mothe maretwo ni makurire mothe Yete batokageria ngatho tondu batatagira bururi wega muno niguo nima na ni maragiciga ina muno au ndete barutagira ngobia niguo ukigira nderetine ndungwa mbura kanjuge atiriri yes sir Ithuĩ twĩ ta Kenya ona tũngĩrega gũgathura Ruto no tũkorwo tũhĩtĩtie mũno tondũ Ruto nĩanyitire Uhuru mbaru mũno tondũ tigane Ruto Uhuru ndangĩaingĩrire na no tũngĩarumirio nĩ njaruo ici no akĩiguĩte mangĩaingĩrire mbara ĩngĩarutirio kuma Gatũndũ tũke twambatanĩtio na ithuĩ no Ruto nĩatũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga atĩ ũndũ ũrĩa ingĩra Kenya rĩ tũtikanatiganĩrie Ruto ona hũrwo nĩ mũndũ ũyũ rĩ tũtikamũtiganĩrie na nĩtũrona ona kũrĩa arathiĩ arahunjio thayũ ti siasa arathiĩ gwĩka tondũ hĩndĩ ya siasa ndĩrĩ ĩrakinya rĩu rĩ kũrĩa arathiĩ tũrona no rĩngĩ arathiĩ kũhingũra maũndũ fulani na tũka-understand haya Thengio muno na cũya nĩ njega na mwagithio nĩ njeci yothe ya Kamae. Ngeithie muno nĩ twacokia ngatho muno Gatheru. Na mwena Jona Mburo mũmũgeithia muno mũmwĩre atiga gũkĩra njeci ya Kamae ũguo. Sawa nĩ ngũtũma cimu haya. Tũkũmwĩra mbata na rũgongo. Haya Gatheru wa gwitũ. Haya ketũthome ketue thimũ ĩngĩ. Maina wa Mũthoni. Good morning sir. Good morning. Ũhoro waku? Ũhoro wakwa ti mũru Nije dawo Johnson Maina Kalisha. Nĩ thengio nĩ gũtũhũrĩra thimũ Maina. Kana Maina wa Mũthoni. Mwera gakuya atiriri. Mena athuri acio angĩ na mũndũ mũno mũthuri ũcio arĩ Fibari. Ithuĩ twereire Ruto gĩtĩ 2022. Na tũrĩa andũ a Central twereire gĩtĩ Ruto gĩtĩ 2022. One mahingĩtie kĩrĩko kĩao. Tondũ maugire nĩ magũsupport Uhuru mĩaka 10. Omo kana nĩ Raila oke hau kana ndagoke hau ithuĩ gĩtĩ gĩa 2020 tũrathegera mũndũ wĩtagwo William Samoei Ruto no ũmerehe kaũndũ mareka gatarĩ kega kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo grassroots election gĩkorwo gĩ strong andũ acio maappointirwo harĩa ona makĩappointwo twĩ Kasarani twerirwo atĩ they are interim na itari muo nĩ thiĩte makĩria nĩ kĩrĩtie mwaka nĩ kĩrĩtie nĩ meke kĩndũ gĩtagwo grassroots election tũthiĩ nginya rũgongo na andũ aya bunge ya gwitũ arĩa twale mũmere atĩrĩrĩ wĩra wao mũnene rĩ nĩ wa gũteria gũtwĩkĩra development ĩrĩa twĩkĩirwo nĩ Jubilee na Ruto na mũndũ gwĩtwo Kenyatta ũguo ũhoro wa Raila mũtiganĩra naguo na ithuĩ tũtingĩmenya ũhoro wa witenda wiri twageririe understand tũkĩremwo
uguo magaithie muno no mere ithuĩ twĩ na Ruto na akorwo mũndũ ũcio gũthũkia athũkia hau mere mũnene ithuĩ tũtikwenda itherũ Ruto nĩ atũkire ũrĩa twĩkire tũmũcokerie guoko twarĩkia gũcokia guoko nĩ tũgeciria ũhoro wa Raila hĩndĩ wengi. Aya. Thank you very much. Asante sana. Raila thank you muno. Ena miaka ite tu. Aya, tuwe thimu ĩngĩ. Kameme TV, hello. Kamau. Kamau we. Kamau ndaraigua. Kamau. Ruiruka nyitanire. Kamau wekete uguo ekirite akitie TV ni gwithikiriria rethikiriria. We Kamau horia TV yaku twararirie. Hello Kameme. Hello, uhoro waku? Kwaro atia? Utire na uruwe wetagwo atia na tuhurira kuma ku? Wetagwo Gathu. Tamba horia TV yaku Gathu. Ndahoria. Thank you very much. Ndahora kuma Karau. Oh, kuma Karau. Kuma Karau Nyandarua. Muri okuo wega. Muri okuo na thayu. Tuthia icokia ngatho muno nigu tuhurira thimu Gathu. Ni ngatho. Ukwenda kuga atia? Ndigire nderetine njugi atiriri. Yes sir. Mundu gutwara irari. Atuige akoretwo na mendekithia. Agacoka akamenya riu mendekithia maya makwa ri. Gatiba ndingigarurwo ndi mwena wa mung'ethaniro. Niguo. Akamenya riu gacirikari ngutumira. Ni kuingira thiini wa thirikari ino. Ndihakanirire. Niguo riu njigirire mendekithia makwa metha-ini. Gatiba gakigarurwo ga kunyihanyihia tuturwa ri. Mendekithia makwa maria ngoragwo namo nyingĩrie ho thĩinĩ na tondũ rĩu mwena wa Jubilee nĩ tũcokete tũkariganĩrwo rĩ na tũkamwe embrace rĩ nĩ wendo tũkũriganĩrwo no nĩ mamenye twĩ ritho na twĩ cemba nĩguo tũtige tũtiriganĩirwo na gatiba tware hello. Aya, Gathu ni arengeka no ngwiciria ni akorwo akimeki point yake. Na ni thank you muno Gathu ni undu wa gutuhurira thimu kuma kuria All Karau kwa Wangeci. Twacokia ngatho muno thina mbere na gutuhurira thimu kifungo mugwanja inya kifungo 2-1-2-5 kana 6 kana mugwanja kana kifungo mugwanja 3-5 mugwanja 6-6. Tungiaria githungu haha ni kuga hena onslaught nene muno against kiama kia Jubilee. Kiama giki ni gigu survive tukimenyaga wega biu ati meri hatire. Tuma hari we mheshimiwa. Wa mbere reke njuge mburu. Kiama giki ni kia raia na kiama giki ni kio kithuraga na wambe menye atiriri it's mandatory mundu gukorwo ni membership wa kiama fulani na Jubilee yekire registration ya kirugitagwo party membership gwakwa makiria ma kindu ta 70,000 ni andu mali registered gukorwo mali member a kiama kia Jubilee kuguo kiria Jubilee itekite no kiu waigua mundu gitwa Mainoiga ati Jubilee ni kufatara gwika grassroots elections nigetha riri tutige gugya na andu interim andu akuigirirwo ite-ini tugie na andu mathuritwo ni raia nigetha makorwo na miri na hau noho tugwirire mathabu na ngwiciria atiriri tondu party leader ari ho ri Uhuru Muigai wa Kenyatta deputy party leader ho andu angi metagwo secretary general ni kuigirirwo maraigirirwo hau marayo iti uorera kuga ciama icio ciikarire thi ikiunanira njungwa ikiombori ciama ciao magithondeka kiama ni ngumoria na ihenya toria kuhoteka think tank yo icokanirire ikare thi nigetha maiguithanirie tuthie grassroots twike ithurano nigetha kiama giki gitu gikorwo kina miri ya grassroots na nigetha ukamenyaga obicire ya Jubilee ina andu na neng'aria ciama ni hau wathi ugatwara cira no umuthi njigua ni coordinator we can't work tutigithie haraihu muno na ngirikiriria njuge undu umwe na Kimani ni atura acokagira undu Kimani wa Ngoji ati kiama gia KANU gitiri kiaru structure ciakio cia grassroots koguo structure icio ina bata muno mahinda maya na kuhurana na mbara taru ino ikuo ni ndireciria muthuri turari horo wake witagwo Raila Odinga ni kuona onete hena mweke na nikigwire Raila acorete akone kugera he Uhuru Muigai wa Kenyatta nigetha tondu nirona higa riria tu ringi munyarire no ri higa ritagwo Ruto ni ehithira hau nigetha ikihiga riria ritagwo ria kigutha aguthe Ruto ria higa rimwe ria kumunina na ithuiri ta Jubilee kana kiama ithu tutigitiganiria kiama turugamite ceni na twi thutha wa mundu ucio wetwo Ruto kanyira ha hena kiama kana ni everybody for himself and God for us all no juge ha hati na kiama tondu kiama gitena structure no ta family itena structure koguo gitigo survive ukimenya gatagate gaithe
ka mwanake mwana wake no mutongoria wa mucicio ndungimenya mwanake wa wira gatagati ka mwanake wa wira na muthuri wa mucicio turari horo wa kiama gia KANU kina structures atongoria ingi aria mathukitie kiama kia Jubilee ni andu aya maretwo interim tone menyiteire kiama makiura nakio na maigua no gwikwo githurano mako magithuka kiama kia Jubilee ni kiega tone kio Kenya mathurire na gigituika popular muno no kiuria ni riri niki githurano gitekagwo niki horo wa Jubilee ndwaragio twari na PNU tutina PNU muthenya uyu twari na NALC tuthiete tugicenjagia ciama no nakirito ire na ngiru niguo ndauga atiriri gutura na ngiru ni kuga atiriri ni kiama kia mundu umwe kana andu eri ciama icio ri uringithantie ciothe na KANU ri gutire kiama iko na structure kuguo ri ndauga hatire kiama tondu ciama ici ikoragwo ire daraca ya kuringia andu githurano-ini githurano gia thirari gigako gigithira kiama kia Jubilee okone gikwenda Kenya mathina mbena gugitikia no kinye ko na structures ikorwo na atongoria kuri atongoria amwe makorwo kiama-ini kia Jubilee mahingicaga president Uhuru Kenyatta ringi ni aratake hakuhi matimuheaga uhoro wa ma na rimwe na rimwe ni nyoga atiriri president no akorwo ari mwega muno no ni akoragwo arigiceirio na andu matangienda uhoro wa ma makauga ati watu wako sawa kiama kiri sawa mashinani tuli sawa tondu president angihota guthie mashinani kuguo ri president ni athikiririe abunge ya mathuru na ni a Jubilee na ni no juria kametaga muno akamoragia we Kimani wangu njiri urona atia Jubilee turathie atia we muheshimu wagakuya ri no turathie wega atigaga kwiragwo ni andu meragwo ngani ni ciama ni intalimu ngani secretary intalimu acio matingi muteithia in fact acio nio macungiririe kinya maundu magathukana Raila Odinga ko kiama kiri na structure ri angiuka atia gutiri hindi ungiingira sako gutiri hindi ungiingira kiama kinya gia kamweretho members matoi Raila Odinga guokirie ate ugituika ati aratuika ri thirikari-ini no woririo abunge ni moririo members ni moririo what happened ugituika ati muthenya uikarete uguo kona hari mundu oka kwanyu na ndero nyambirie kumwita mami no ria ndinake mami ura ndinake ni baba wa ndeheire akinjira atiriri no teage maituguo ino maituguo riria ndanene hari wacoka uga atiriri anga uyu tuye maituguo ni uyu it cannot happen kuguo ri ni no ndare no njuge andu aria meraga president political advisor president kuri handu harahingicana ni merwo arithmetic ya kurehe Raila Odinga it cannot work it won't work for now for today tomorrow and forever ona otana thia Kimani kagwete kaundu kanini njuga ndariu ri turonire secretary general wa kiama kia Jubilee akiapointwo thini wa cabinet na munene akiuga atiriri twa point cabinet mundu gwitwo Tuju athie thini wa cabinet nigetha interest ya kiama aciendera ni ndienda igua kindu ona kira negotiatwo thini wa cabinet level kirehetwo ati ni mujadala wa kiama kia Jubilee Tuju ndari atuta muthenya ona umwe ta secretary general agaturia mathina maria tukorwo namo maria angigithie kwendia thini wa cabinet uguo ruri ni ngona no githiuru the last time jerega kumuna arathomaga News NTV atiriri mushimiwa ugire tutigakoragwo tugiciria kiama ni kia mundu umwe reke turore kiama giki uria kihana PNU yoka ri PNU yokire igithira uguo nakie tuire na mundu gwitwo Charity Ngilu giki kiama kia Jubilee tha ici ri ciama icio ingi iria ikoretwo hore hatire kiama kiri icio PNU na NARC na kiri ona cio ni ciaremire gwikirika structures ni ciaremire gwikirika structures cia grassroots giki ona kio ri kuringana na uria mukenya wa kawaida tanie na kanyira haha turona ri ona kio ni ta kiremete gwikirika kiria grassroots structures gigo survive atia onslaught ya Raila gitari na grassroots structures ne tuge atiriri ungigwa andu amarahura thimu haha ri no hote kumenya atiriri bena mwelekeo na mwelekeo wao ri ni mararia haha in fact ndaka na muno tandu riu tithwe na gakuya kana muthuri uyu analisi ya oraria ni waji kuno oraria no igwa ahura thimu na ciugo icio ni cia hinya na ni cia goro ona ko mukando uyu na ni ngucaria tuige mukando uyu no tukaurikana muthenya umwe tandu ciugo cio itingiurira thi uraigwa andu acio makeria andu acio ti akigu na iko tuga twoka haha ri na gakuya ri
na analyst witũ haha rĩ ti thuoge mũno nĩ twendaga kũnyitanĩra na kũnyitanĩra no igũra andũ mareka atĩa no igũra respond andũ nĩ marauga neither structure tutikĩte cia kĩama no nĩ tũĩ atĩ mwerekeo witũ kũrĩa tũrorete nĩ kũ no igũra andũ makiuga ũguo ũkona ũngai wĩ thĩinĩ ũkona wĩhokeku wĩ thĩinĩ ũkona mwerekeo wĩkĩ wĩho na ũngĩringithania biũ ũrĩa andũ mararia rĩ andũ no marie na kũu ta rĩu nĩguo maragia ciaca nĩguo tũhũrithania kũu andũ a Central matirĩ na Ruto we nĩ waigua andũ a Central mararia na no andũ a Central maikagia kura magacoka magathi biacara ciao no nĩ moĩ kũrĩa mekĩte atĩa na nĩ waigua nĩ mararia ũhoro wa wĩhokeku na nĩ mararia makaririkana handũ harĩa harĩ gĩathĩ na handũ harĩa twaugire na nĩma kĩo kĩa deputy president kia siasa is unbelievable. He is so hard working. Ati twanakorwo handu kinya tugakwama tutangĩaria haha gĩthĩinĩ no engoro pio arogama akauga cha nĩtũthiĩ nĩ ũkũririkana rĩrĩa gwatuirwo nĩ Maragati tucokere gĩthurano nĩ ngwenda gũkwĩra and that is the truth on my heart mũnene witũ arĩ thĩ pio o ta mũndũ nĩ ruo rũrarĩ naguo nuoneka ngwĩre mwanake wake akĩmwĩra no we must go na ti rũciũ and we are going to succeed nĩtũthiĩ ngokire na Ikuru ana ngoro pio engine eta yarĩra no igwa rĩra ndihũraga iria cia tene gathi ukaigua ngia ekĩrwo ĩngĩ ekĩrire ngia yarĩra mwanake ũyũ tũgĩthiĩ pio koguo we cannot forget tumĩte na tũtikaneheni ũhoro wa Magakuya nĩ wama ũhoro wa Chira wa mũru ũcio ta wa mwega harĩa Ruto akinyĩtie bũrũri ũyũ na twari ũhoro wa track record ya Raila tukatolea ya Ruto no amenya Ruto we mwenyewe niwe wathondeka nginya Raila atuĩka prime minister na no amenya gĩtĩ kĩu kĩarĩ gĩake atuĩkĩte niwe prime minister Ruto Raila no gũtuĩka president no gwathiĩ rĩrĩa kĩa president kĩangĩrĩria makara gĩake agĩtĩkĩra macoka mamũtwara mamũingata aĩtwarwo kwa Girigaca aingatwo atwarwo kwa education nigetha meke ate higher education mamunine no mũndũ wĩna roho wa Ngai kana mũndũ Ngai orotete kĩara no makakarũgama oka twanyitana Jubilee ithuĩ tũthikwenda kũnyitwo nĩ mehia tũthikwenda kuma harĩa ũhoro wa maũrĩ Ruto kũrĩa guothe arathiĩ kwaria maũndũ ma Jubilee na ageka maũndũ marĩa magĩrĩire no andũ aya angĩ nĩkĩ no metereire mathiko tondũ no nĩ arauga matireka siasa na no nyende kũria kĩũria kĩmwe ona ũngĩhithĩra 18 Gakuya no tũgũkuona iyo ũrauga atĩ manyitana o ũrĩa wagweta manyitana atĩ mena Kalonzo mena Uhuru atĩ anga mena Mudavadi nĩ kanitha marathondeka mahunjie nĩ kũhunjia marathondeka mahunjie kana nĩ siasa hiyo ti siasa nĩ ũronire just the other day akĩgeria gwetha youth ya Central akamanyita nĩkĩ areka ti siasa akauma hau andũ arĩa othe magwĩre Gakuya agathi kũmacokanĩrĩria ararũa nao ararũa na Wanjikũ tandũ Wanjikũ no augire nĩ Gakuya Wanjikũ akiuga nĩ ngũnjiri wenda kũrũa nao nĩkĩ losers na andũ gwenda gũkũria nyambe nĩkĩũria kĩmwe no nyende ũnjĩre atĩ Gakuya andũ aya magwĩire rĩ menyitagĩra Ruto na njĩra ĩrĩkũ nyitĩrĩra hau mheshimiwa nyitĩrĩra ũguo na ndikarekie ĩno rĩu rĩ ndiũĩ kana nĩwonete mbica ĩrĩa ĩnyitĩtwo ũguo arabu Mũkenya haha ũguo gatagatĩ rĩ woi Francis Koruga Facebook akauga Raila gũtirĩ hĩndĩ arĩ akorwo na Wakenya ngoro-inĩ na kũmwĩtĩkia atĩ ngeithi-inĩ arĩ na agenda ya Kenya nĩ kũrigwo mũno haya hashtag rĩkĩratha twĩ Facebook rĩu Jomo Ndia kũrĩa Roiro akauga gũtirĩ handũ DP Ruto aramomora Jubilee maga kwĩmenyerera mariũmbũthũkĩrwo nĩyo handshake makageria kuga nĩ mabiribiri na makirimi no ate maremwo Jomo Ndia rawangania James Ikoge nake akauga atĩrĩrĩ Ruto nĩ arafuruga thayũ after handshake na tũtingĩtĩkĩra afuruge handshake atigane na baba kũmũcogotha bure na nĩ arakire haya
George Waweru Kimani nake akauga Raila no utoi ni ahana Kibu kwigarura mundu ucio ni muge muno kwoguo ni arorwo biu na maitho meri. Harrison Thuku akahenya nake akauga Raila ni mai arahura na ndiri Jubilee ndangihotana nayo. That's right. Governor witu augaga eraga Ruto atua kuhoya akahinga ritho rimwe. DJ Mark Japez kuria street cia Twitter akauga hakwa nguona wega ni kwamba kurutira Wanjiku wira tondu siasa ici uria irathie ni ikuhotomia uthii wa na mbere ni ri tugatiga kuhura siasa na turaumire githurano oro riu ni twambe turutirwo wira nginyagia 2022. Onani nguga tawe. Esther Thathi akauga DP Ruto ni atigane na Raila tondu niwe uramwetha. 21182 John Kuma Githiga kuria Githunguri akauga Ruto gutire undu atoi wigie Raila na nikio Raila araikia thari agikua na arenda Uhuru na Ruto mahitanie nikio Ruto aturirwo muno ni ngeithi cia ngari na mburi. Okay. Mboro wa Kiando kuma Karinde akauga geithe kai inyuothe hau na mushararie wa Ngũnjiri thuti ya Navy Blue nake muko smart. Haya nimamenyerera Ruto ndakanage kuingira na Jubilee kwaga kuhingia ciiraniro ciao because Thuraku can refuse to kumira. GM Juja akauga ODM ni kwibanga irebanga Jubilee ni guthira irathira ni ngari yakinyirie andu igicoka igikoma. Tugwethera thuti ya Navy Blue kuringana na mendekithia no thuti yo ni smart muno. No ngwiciria ni ana tatu kwiranite twakwira muheshimiwa twekira tuthondeke kwaya ha no makai korwo ari imwe yakiria tutigakehana we ni chairman tondu ithuĩ twaharana we ni chairman. Comment ya muthia muheshimiwa tukiri ni mboro andu nguga tutire na andu ageni siasa cia mundu wa handshake tuciui matuku maria tukoretwo twikuo uguo no wega kumenya ati gutiri kindu kinene tweterere. Ni ndeciragia ati handshake ni ya kuiga thayũ bũrũri-inĩ na kunina temperature no akorwo kwina hinda na agenda ithuĩ tutingĩtĩkĩra handũ tũngĩtuĩka ati mundu no atonye muciĩ oke aumumure akore muciĩ mugima mũrũngarũ atige wĩtoro ũguo ndĩroiga atĩrĩrĩ Jubilee tũikare twĩgangare na turangire kĩama gitu na tumenye ati mugeni ni rũĩ koguo tuikare na mugeni na tuikare na mugeni na ũgĩ tutikemomore. Kanyira ni uri ngiuga ni ati siasa cia Kenya reke twirage andu horo wa ma mundu gwetwa Raila Odinga ni atige kuga ni hinda ria kuruta wira wa mbere athie handshake ni wira uri kwaheirwo uri mundu wira uri aheirwo koguo athire kuria wira ndare aheo wira. Deputy President aheirwo wira ni ya Kenya athurirwo karatathi-ini ni ereke siasa na uthii wa na mbere itingĩtigana. Deputy President athi kuria guthie reke arie siasa tondu ni musiasa na arie cia uthii wa na mbere tondu Raila ndakire na gitiri ethere 2022 aume bathi Raila uria kite arathie bathi cia Murang'a na kwao ti Murang'a ni Western koguo reke haicie ngari ire mwagirire angikara ODM wathuka ri ODM kwagira gathuka ri ODM nigetha Kenya mote kurutirwo wira na no akorwo ari kiha muno angikoo kuri andu hihi magikoo mari Jubilee-ini gukorwo makienda kuhimbiria Raila Odinga ati muhimbirio niwe witu uhake muhu uria uturite aguthairiire uhake maguta uria uturite akuhurite na nikio kwiragwo atiriri kai kirumaga muhiuhia. Igenda kuga atiriri kunyitanira na ndugu yakwa iha umuthiri twari undu mwega muno tondu twahota ku analyze the truth and the truth will let us free. Ithuĩ ta Jubilee na bwana Gakui haha na twi bunge kiama kia Jubilee tutirarekia na kiama kia Jubilee na kungiuka uri ukenda guthie na njira ingi ithuĩ tugakorwo turi Jubilee na tuteithie Wanjiku ahote ku understand kindu kimwe ni tuthure andu nundu wa musimamo wao na ciiko ciao tondu horo wa ciama ndicio no turehere thina icio ni guthondeka kiama kana guthondeka bururi wi haria uthuritwo
hau niyo tukurugama na deputy president ithuĩ twĩ nake igana kwa igana tondũ maũndũ mothe marĩa areka na nĩndacokerwo rĩngĩ areka manifesto ĩrĩa ithuĩ ya Jubilee ĩrĩa president arunchire akiuga tũgwĩka ũũ tũgwĩkĩra thitima tũgwĩkĩra maĩ tũkũrĩma barabara tũgwĩka ũũ hau nĩho deputy president arĩ na nĩ mabiũ tũngĩrora rĩrĩa tũtarĩ na ũru wa ngoro mone thirikari ya Jubilee maũndũ marĩa ĩkĩte it has tried so much up to now ũngĩrora andũ arĩa connected thitima kuma hingo ya Kibaki up to today ũrore maũndũ marĩa mekĩrĩtwo ũguo nĩ madam kana nĩ mama it is unbelievable nĩ igeretie nĩ kwenda gũsupportwo mũno makĩria na tũnyitanĩre no andũ matikamakio nĩ mũndũ ũyũ ithuĩ nĩ tũĩ history yake na nĩtũkũrũgama na ũrĩa deputy president arauga rĩ ona gũtirĩ handũ warũa na katiba gũtirĩ handũ warũa na katiba nĩ andũ mataramenya tondũ ũrĩa arauga nĩ rĩrĩ nĩ swania tũrĩ mĩaka igana tũkwambĩrĩria ũhoro wa katiba rĩu tũkachieve maũndũ marĩa tweranĩire Delegate kũngĩkinya hĩndĩ ĩyo tũtuke tũkachira ũhoro wa katiba. Na referendum rĩ. Na referendum rĩ. It's another new politics. It's siasa ingĩ. Nĩ siasa. Na andũ marauga tũkĩamba tũrute wĩra. Nĩ igoti rĩngĩ mũkenya akwamba gwĩtia. Na ũmenye atĩrĩrĩ, Raila ũrĩa arenda today rĩ. Nĩ tũtiga maũndũ mothe marĩa meho ma Wanjikũ na development. Twethe mbeca tũigĩre Wanjikũ mbeca ingĩ, twambĩrĩrie ũhoro wa kĩ? Referendum. He is not honest. Augire 20%. Cia kanitha tũgacicokera na rĩari ũhoro ũcio ũmũthĩ ũyũ rĩ maũndũ mathi na mbere ma bũrũri nĩ araria agenda yake ĩrĩa nayo rĩ na nĩ ngwenda gũkũria wega mũno my brother rĩ ithuĩ ta ateti na katibu ũrĩa yugĩte rĩ tũrathiĩ kĩrĩa rĩu tũrathiĩ border review nĩcio tũrathiĩ census ĩrĩa twahenirio next year haya ABC rĩ ũmũthĩ rĩ na structure maũndũ mau mothe ndararia na matina bata nake na bata nake referendum ni getha gĩtĩgĩa tũramuonera 18 thank you mheshimiwa shukran sana Kanyira thank you muno tinda wega ona mheshimiwa tinda wega muno twatĩkĩra kũingatwo